odumwe na Njata FM akugeithia muno hwaini wa umuthi ni njui mwene Nyagana guikaritie wina thayu ni njui ni akumenyereire ona ni mwene Nyagana njikaritie ndina thayu na ngamucokeria ngatho tondu ti undu wa mutugo gukorwo tugicokanirira hana tugicemania ringi hwaini ta umuthi thiini wa tabarira ino tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu haria tukaga tukanorwo meciria ni mutarani witu na tukamenya maingi muno megie unduire witu wa Ugikuyu na ni turekia gukinya na ngwiraga watu onoguo ukoya karamu na karatathi nigetha wandike kaundu tondu ni maundu maingi muno tutoi tondu unduire witu ukoragwo wikiriga muno thiini wa miturire ya andu aingi na ni ngatho muno namba itu ya ndumiriri nguhi no iria 0701 17 kifugu mugwanja kifugu imwe mugwanja gwira gatuma ndumiriri yaku ukori ugo bendaga kumenya na ithu twi haha na mutarani witu agakorwo agitucokeria ciuria citu ni ngatho muno guku ni kwa Njata TV na Njata FM utheri wa ruriri nie njitagwo James Kairo na ngona mutarani witu ndakinyite thiini wa studio na ndikwenda kuria mathaa make ngwenda ndimwe mweke uyu atugeithie tuthie na mbere na tabarira ndukiri mwega mutarani witu ndi muhoro no je uko ndi mwega ngo ndi muhoro no ukorwo ndi mwega ukorwo muhoro na nigwenda kugona ni nigwenda kugeithia eroreri ona thikiriria na ndimere maritwa makwa na ni njitagwo Gitawa Ng'ang'a wa Mathu ni ndi muithie geni wa bare ya Njano ndi warika ria Mwangi muciare ni Maina ngaciarirwo kuria mwena wa Rari gatura kanini getagwo Gatamaiyũ ga thamaki ngacoka ngakiumagara ngoka guku irio kuria Mugikuyu na kuu ni kuo mathagira uboco waini wa muthi no njurie mwiroreri na muthikiriria witu etikire tunanire njung'wa na nigetha turunge ciganona cia ruriri ni ngatho muno thengio muno mwiroreri uguo niguo kuhana guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri tabarira iria ngwiraga mitugo na unduire wa Mugikuyu na ndina ngethi nyingi muno kuma kwi eroreri itu ni tucemanagia nao makanjira uthii ungetherie muthuri ucio uthii umwire ni atutwarithitie wega na kirira uciamukire muno ndaciamukira eroreri na thikiriria na matuthikagiriria ni ndaciamukira niguo ni ukoretwo wina thayu mwingi muno kuma gutigana thayu ni muingi mwene Nyagana arĩithĩtie muturire na akandeithĩria ngoro na muoyo na ndikiagite mbugu cigana ona ingĩgĩita rũĩ-inĩ na nigetha tukiarie na rũrĩrĩ niguo ni ngatho muno ona kirira ni gikoretwo gikiega muno kirio horo wigi irumi kirumi kia muciari kirira niguo kiumia twirigite andu aingi makorwo magitaukwo ni maundu maingi muno meigi irumi niguo muthenya wa muthi ni ngwenda tukorwo tukirumbuia muthikiriria na ndumiriri tondu ni matumite ndumiriri nyingi muno kira na mbere tumaheaga ya ndumiriri ngwenda tuingire gicunji kia mbere tukorwo ugitwariria kana tugithi na mbere ngwihoka turathi na mbere na kirumi kia muciari tucoke tuingire horo wa ndumiriri iria matumite ni ngatho muno mundu gwitwo Kairo kiumia kiu kirathirire ni twaririe uhoro wa kirumi kia muciari kiumanite na giko hatari miario na ni nduganite na andu aingi muno magoka keheri-ini makanjetha nigetha ndikimataririe na nigetha mahote gutaukirwo wega ni ati ndeto icio cikoretwo cigithie ungerikana kuma hindi atwambiriirie kwaria ndeto cia kirumi riu ni ngwiciria riu ni hindi tugutitie haria nugu ciaregire getagwo gatutu na ngwira andu gakiurie ni gatu riu undu uria ingienda kuga ni ngwenda kuga ati nake muciari no ugwatwo ni kirumi kiumanite na ciiguo tondu hindi ira kiumia kiu kirathire twaririe uhoro wa giko ati taru muciari waku no anyite agwithie nyungu orage nyungu kiu ni gikweka na ndari undwaria na tukiaria wega muno tukiona ati waraire nyungu yake ya mwana niyo twitaga na githungu uterus na hindi iria warikirie guciarwo ri ukituika ati mugogo uria waringire naguo nigetha ukinye riu hau uri muthenya wa muthiri wongire nyondo cia maitugu na tukirikanira ati maitugu angenyita nyondo ciake tayari ni unyititwo ni kirumi ni tondu wa giko kiu
nĩ twaririe mũno na tũkiuga atĩ maitũguo kana mũciari waku angĩkira ũguo aturwo nĩ ruo, anyitwo nĩ ruo rwa ngoro aite maithori nĩ tondũ waku, rĩu tayarĩ nĩ akũgekete na maithori mau. Na nĩ ngwenda kuga mũciari wa mũndũ ciugo rĩu iria angĩruta acoke atukanie na gĩko, rĩu nĩcio cithũkagia ũhoro mũno makĩria. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia he handũ mũndũ ũgwĩtwo Kairũ ũkuona he mũndũ wetagwo Ahithofel. Ahithofel areretwo nĩ Daudi na niwe warĩ mũtari wa Daudi. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wa Daudi wetagwo Absalom, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ ekwenda kũgarũra ũthamaki wa ithe-rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ahithofel nĩ anyitanĩire na Absalom. Anyitana na Absalom rĩ, Daudi nĩ akiumire Jerusalem ambatĩte agĩthiĩ agirĩkĩte ngoro-inĩ yake akĩrĩrĩra Ngai. No arĩrĩra Ngai he ciugo augire, akiuga atĩ Ngai ndagũthaitha ũũgĩ wa Ahithofel ũtuo rimũ. Ndikanona koguo ciugo iria ciarutirwo kanua ka Daudi nĩ tondũ niwe warerete mũndũ ũgwĩtwo Ahithofel. Rĩu nĩ arĩ na authority igũrũ rĩake, authority ya mũciari. Ũguo nĩ arĩ na hinya wa gũkorwo niwe mũciari wa mũndũ ũgwĩtwo Ahithofel. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ hĩndĩ ya Absalom okire Jerusalem, mũndũ wamũheire ũtari wa akome na atumia aithe nĩ Ahithofel. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa amũhe ũtari ũcio rĩ, na akĩona ũtari ũrĩa nĩ mwega rĩ, agĩthiĩ na mbere na kũmũhe motaro. Rĩu wona acoka, hĩndĩ ĩrĩa acokire akĩona mũndũ ũngĩ ũkũmũtara, akĩiguo gũkĩra Ahithofel. Ahithofel arakarire na hau agĩthiĩ kuoya mũhĩndo nĩgetha eite, agĩkua nĩ tondũ nĩ agekwo nĩ ciugo iria ciuma cia Daudi. Ũguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa maithori ma mũciari. Maithori marĩa marĩrirwo nĩ Daudi matingĩarekire Absalom akinyanĩre na matingĩarekire mũndũ ũgwĩtwo Ahithofel akinyanĩre. Ĩyo nĩ ngerekano njega mũno, na nginya mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie ũndũire rĩ, rĩu nĩ agĩthome maandĩko mau thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki nĩ ekuona. Nona na he mũndũ ranjĩrire wathiĩ wĩra mũtarani nĩ angenagia mũno tondũ tũheaga kĩrĩra agĩtugũragĩria Biblia na agĩtugũragĩria. Rĩu nĩ ekuona ũrĩa mũciari agekaga mũndũ na gĩko na ciugo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa erirwo ũguo, gũtirĩ ũndũ ũngĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Absalom aroge, nĩ tondũ tayari maithori marĩa maithe nĩ marongoreirie gĩko kĩũru mũno, nĩ tondũ niwe manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Ahithofel. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ Kairũ, mũciari waku o ũrĩa angĩkorwo ahuana rĩ, ũngĩkinya handũ wĩke gĩko gĩgũtũma mũciari waku aite maithori, agirĩke, ararĩ atarĩ toro, we nĩ kwĩnina ũrenina. Nĩ tondũ maithori ma mũciari marĩhagio thogora mũnene mũno nĩ Ngai. He maandĩko mangenagia mũno me thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Siraki. Andũ arĩa mathomaga African Bible kana New Jerusalem Bible, ũngĩthoma Siraki 3 kana Siraki 9 nĩ ũkũigua ũhoro wĩgiĩ mũciari. Particularly ũngĩthiĩ Siraki 9 no ũigue atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũkenagio nĩ ithe rĩ, akoragwo ambĩte gĩikaro kĩega kĩa mũtũrĩre wake. Na ũngĩrakaria thoguo rĩ, ũkoragwo ũhuana ta nyũmba ĩna mwatũka. No ũngĩrakaria nyũkwa ũkoragwo ũhuana mũtĩ mũmunye. Ũngĩrakaria thoguo ũhana nyũmba ĩna mwatũka. Yes. No wona warakaria nyũkwa ũhuana mũtĩ mũmunye. Wahandĩtwo kũ? Ngwĩraga Kairũ atĩ mũthuri aciaraga mĩeri 9 mbere ya mũndũ mũrũme, tondũ we atigire ahura mbeũ na agĩthiĩ. No mũtumia agĩikara na mwana ũcio amũhandĩte, amũkomereirie ta ũrĩa ngũkũ ĩkomagĩrĩria matumbĩ kahinda ka ciumia 40. Koguo mũtumia ũcio rũcinĩ arokĩra agatahĩka, agaciara kahĩ, agakanyita agakekĩra ũrugarĩ wa nyondo ciake, gagacoka wona kaigana gakera nyina ndĩrenda ũndĩhie iria. Angĩkorwo nĩ ũkwenda nyũkwa kũrĩhe iria rĩ, thiĩ woe mũhĩndo wĩite. Ũcio noguo thogora, tondũ akũheire muoyo.
angorwo ni ukwenda kuriha nyukwa thogora ucio wa iria riu tiga kuhe mbeca thi oe muhindo wĩite thogora wa iria ria nyukwa no gĩkuũ tu tondu niwe akugaire muoyo wake warĩaga hinya wake warĩaga muoyo wake angĩakuire mũngĩakuire nake ũngĩcoka wanjĩrĩrie gwĩtĩa na iria ria muthemba ũrĩkũ ndikanona nĩ kũrĩ itunda Kairũ rĩngĩtĩa riuge atĩ nĩ rĩkũrĩha mũtĩ thogora wa kũrĩkũria gũtirĩ ati tondu rio nario no rimere muti ungi riu uguo ni undu umwe na kuga gutire mundu ungira muciari wake ni ekumuriha thogora riu thina uria munene muno wonekete na haha muthenya wa umuthi ndirenda twicirie uhoro wa muciari ucio muciari ucio uguciarite na we wonaga wi mugi kumukira nona we wonaga wi mugi kumukira yes nona he undu umwe umakagia muno wa muthamaki wetagwo Sulaimani muthamaki wetagwo Sulaimani ri hindi iria akorirwo ni athuri makienda kumutara ri ni aciririe ndekwenda utari wa thuri ekwenda utari wa anake ndekwenda utari wa thuri ekwenda utari wa anake Kairũ we ungitemwo na ni ndemwo tutingiura thakame undu umwe Jikani uyu guo we akwikuruga oku ona tungithie handu ruwi-ini twirwo turugie mathugumo haria ruwi we ni ukurugia ruwi na futi ta 30 no nie makwa meguthie ruwi jikani turaiguithania oguo mathugumo waku mekuruga haraya no guo na thakame yaku ikuruga haraya yes no tungirwo turugie meciria maku mangegwa haha makwa ni mekuruga ruwi uguo ni kuonania hindi ria mundu munini ri kiria arugagia uru no ndarugagia wega tondu urarugia mathugumo haria mathie mateithie nake matire no teithio menaguo uguo na njira nguhi ndirenda kuga atiriri ona Sulaimani ari mugi uguo ari mugiri ndamenyaga ati uteithio ndari hindi angiwona kwirika riake afatara guteithio hari ukuru-ini na kiu nikio gitumaga hindi ciothe ri ukaigua mundu akurirwo endaga gucokererio na mucii kiugo kia Ngai kiugaga atiri thiini wa ibuku ria thimo 6:20 ni mutumia wataraga muruwe wake na koiga atiriri ati murio wakwa uthikagiririe utaro wa nyukwa noga karumirira watho uguo ni kuga mutumia ni gutara ataraga mwana wake nake muthuri ni gwatha athaga mwana wake na ungirumirira ciugo icio cieriri nie ni gwikira kiugo uga wa Gikuyu ugaga atiriri ati mundu uria urathwo ni nda yake ri akirite uria urathwo ni ithe mwathwo ni nda akirite mwathwo ni ithe uguo ni tondu thoguo mutituraga nake no muturaga na nda yaku ri ogo akwirite ndukariage ta nguruwe ri wahuta uria ta nguruwe tondu ni urenda gwathikira nda yaku na nduri na thoguo nigetha agwathikire omwathikire no maituguo urutani uria akurutire ni agwikirire gicoki thiini wa muturire waku uguo ungithie wone kiria wakora niguo nindirakenire muno ni mundu umwe kuhura aranjuria kiuria kiria gitumite airetu mekire nguo nguhi magathie maturameire bururi icio nicio ciugo iria aranjirire iria arakuririe na ndiramura riu bururi wa gituramirwo na ndurakiona ora riore gitucinire ndikanona ni tondu riri ni hari na kindu gitagwo urutani ni toiguithania mburi Kairũ ituragia nyama ni tondu wa ruwa ya thekarwa ni nyama iyo riu ni nyama uguo riu mundu uyu wathie anika wendia wake riũa-inĩ ri ukarahirwo ki Kairũ tareke njarie kirira kinini na ni njui ona waga kunyita hario muthuri ukunyita tau ni njui warorue kuria ni kunyita uria ndirenda kuga ona athuri aingi muno ta uria uigua angiuga mteja ni mekumenya uria ndiroiga Gikuyu keinaga na mundu gwitwo Wanjambi neinaga haria akauga ati mwari wa maitu nyitia mwehio wega ngakwendia kindu kirito nake muiritu akiendio ni itheri ohagirwo wega higo ciake na rutundu nigetha irugamirire ati mbakio ti ngunye ni mundu higo cia mburi ndikanona
ati bakino ti ngunya ne mundu uguo ni kuga mwehio ni munyitie riu umuthe mundu angioherwo baki na gutire ngiri itakiribunje ndikanona uguo ni kuga wona wageria na he mundu wa gwito njino naga wona ndari horo wa thingu na ndirakenire muno muthenya ndikanira kana muthenya wa muthi ndagia na muthuri witagwo wa Weru araragia uhoro wa thingu na kondera ina namba yake ningira muhurie ndimwire toria wa Weru nake kana ni muthingu uthingu ni ungai na mundu wothe urumireire makinya mau mothe ndiraria ri muciari wake atua kwaria onari ori muri ndange mucokeria tondu wona wacokeria thoguo wona wakinya handu ugukundika ikundo ngoro ya muciari waku we ni wegwatira mangu tondu ciugo iria arearia no rimo wake ngai acituaga ugi ciugo iria muciari aragia no rimo ngai acituaga ugi tondu niwe enyurire nigetha akumbe ni raigua statement yakwa ngai enyurire muciari ucio waku nigetha akumbe koguo ciugo iria we ukuona araria no rimori ciathie kwi ngai ri acituaga ugi na agaciikira mukonde na nikio giatumire tuheane kirira gia iciariro tukiaria uhoro wa rukemiru orathi tariu ndiki gitumaga Munjiru agakwira urohe andu gicunga na ndeto icio igekirwo mukonde ni ngai ni tondu ngai ni atuite irigithathi ria awa Gikuyu wa Njiru ati ni riri ciaraga athinjiri ngai na maritaga ngai nake ngai akaigua uguo Munjiru akwira ororio ni hitire riu hiti no ciege kugamba ugathii ukaringwo ni hiti ni ngari waringwo ni ngari no wario ni hiti tondu ni akwendera urorio ni hiti riu hindira mungihitania na muciari waku akuria atiriri Kairu urona wi mugi muno ni nguona haria ugi ucio waku ugukinyia na auguo tu nona riu ndenda wone statement uria cithiaga tariu ni ndunganite na case he mundu ranjirire ati he mutumia wirigite gukua akoiga nie ndauga ndikana thikwo kuna na inyu mukona kaundu kau ari o itheru riu ngwenda unyite ati riu ni hagia na turarithio horo wa mugambo auga na ingikua nie ndikanathikwo kuna kana ngathikwo kuna we no wage kuona undu ucio na wage kuukua uritu no reke uhitie no na statement yo yuma huthu reke uhitie wike uguo akue athiathikwo ku reke akue athiathikwo ku aroigite ndagathikwo wone uria gutungana na bara yo irumagirira nginya ngomi na njiarwa no ndu uria undakaragia ni ati no yage kunyita aya me muoyo igakora aria matagakorwo na gakuru ati ni ati akurathi aria makanjia kuhurwo ni bara yo ri ona matikamenya ni ati akurathi niguda gukuria atiri ni nyonaga kabira ingi ndu nyingi ciana gukuruguru ringi mundu wao no akorwo ndarendaga guthii gutwarwo kundu na acio makakimutwara ku ataretaga gutwara aregaga ari ukimba ari ugwa kwitiri bakora ni arega guthii na ni maitikitie ni arega na ngari ni agwa na ona ni rega guthii karega kururuma Mugikuyu mundu uyu athigwa ndagathikwo kundu gukuri uguo ni guthii athikwo na thikike no mundu makoro ni bara yo ni gucoka irumirire na haria gukorwo ikirumirira ri igukorwo ikirumirira handu we aria magakorwo mekuo tondu to muhaka makorwo mekuo ri igakorwo ikirumirira andu matagakorwo makimenya bara ino roimako na ni gwiciria thina muingi muno he handu he andu makoretwo mategwiciria kirumi giki kiho Kairu thiini wa miciire ya atumia eriri ni uthiaga ugakora mutumia uria munini ri nginya bara ya mwiri ni arahurwo ni ciana cia mutumia o mukuru Kairu ugathii ugakora muka wa thoguo ukamuhura tariu reke nyambe ngwire undu umwe na ndirorere wega mwiroreri na muthikiriria ungeigua thoguo uthikiririe wega muno ungeigua thoguo ni ombanite haria kambi we uthie woe maguru ukore muiritu ucio thoguo ombite umuhure bara ya mwiri iyo ni kuhoroheria kahoroheria wahura maitu kana agikomete na thoguo niguo ndikanona no tariu ni njui mundu umwe na ndikwenda muno gutenderia tondu ndikwenda andu agatamanyu mumenye ahurire nyina munyinyi amukora agitua thara
na muthuri ucio ni arakuire ena thina muingi muno wa mwiri kuma hindi iyo araninire makiria ya miaka 40 emurwaru undu ucio mumite thutha ni tondu hindi iria wahura muka wa thoguo ri ni thoguo wa nyarara na giki nikio giatumire mundu gwitwo Rubeni onake giko kiria egwikite kimurumirire uguo ri ndirenda kwaria uhoro wa kirumi gitagwo gia ciugo ugathie ugakora Kairo tiga ni tutangenda kugeta tondu ndeto ici wona twacigweta muno kwi andu mekumenya no ni wega tondu we hakorwo na njira igiri we either uthome na andu kana andu mathome nawe uguo Ngai akite ciiko ici ciothe twi muoyo na tugaciona nigetha ange mathome nacio ini urakira Kairo ka imagine mundu handu tari Muru kana Naivasha agekirirwo ngari maguta itangigima igikinya Nairobi ndiri na akinya guku gutire mundu ungimuhe thimu ndakahure thimu ndagatumirwo mbeca agikinyia ngari uguo ni njohe ni kanjo tondu ena bara ya ngomi ndiro icio ni iria ngwiraga riu ndiro akarumaniriria yundu ungi ona arathie kuriha athi kuriha parking ya ngari ariha namba iria itari cio uguo ngari we oe tombo-ini wake ni ariha no ti ariha igoke kohwo tondu ena bara nona uma na mbia na nona ni ariha tondu ena bara ya ngomi ya iria igathie uguo ugathie ugakora nyina munini kana nyina mukuru wa mwana ucio niwe wohete mwana ucio niwe wina bara nene muno nawe araigua ena thayo muingi muno ngwenda kuga atiriri na gutuika ni turiaria uhoro wa uri andu metainwo nyaciara we wa maituguo ri uguo ni kuonania ni maituguo munini kana maituguo mukuru agwitaga mwana wakwa angikorwo ni arakuhe taito ya mwana wakwa ri uguo ni kuga hindi ri ungimuhitiria na wahitiria maituguo na ni ngwenda unyite undu umwe Kairo ongoro kwi handu hena kirumi kinene ni hau tondu hindi indo cia muthuri ciatua kugayanwo anake a mutumia uyu matingiona nyina uyu ngitari mundu ngwiciria riu ni ndanjia riu kurehe kaundu gutire kiugo matangimwira nginya makimwiraga we niwe warogire maito we niwe warogire baba we ni ututhiagira ukuna kana wikaga ona kuguo andu acio makambiriria kugekana na kanua na riu ona maruta wira wa muthemba ucio ndinikunina maraninana riu hindi ria ciugo icio ciothe ciario rurire no guthira rurithira tucokereria ni gutwira kwina aciari tacio mundu o eka kiuru nigetha ahikio kundu kuna athiurura muthuri nigetha ahikio kundu kuna tugicokereria ni gutwira ningumwira ucio ngithia atia ni ngatho muno mwiroreri guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri ondu mwana Njata FM na kirira ni githiete wega na ni njui ni githiete na mbere gwikara mutambo-ini tuma ndumiriri yaku kibugu mugwanja kibugu imwe mugwanja tugathi sura iku ni turacokereria o riu